Mwena wa Rironi Kĩbĩbĩri kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua ndĩrakora amemba a gĩkundi kĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtungata mĩũngũrwa ya mĩtĩ mĩthemba ĩtiganĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Wanjohi mĩũngũrwa ĩtanyihĩire 800,000 mĩingĩ ĩrĩ ya kĩndũire arĩyo mahandĩte. Wĩra ũyũ nĩ twambĩrĩirie tũrĩ andũ anini ũguo tũkĩambia tũkĩona nĩ wega tũthondeke mazingira tondũ nĩrĩo rĩciria rĩrĩa rĩarĩ thĩinĩ witũ tondũ nĩ kuona rĩera nĩ rĩcenjetie na njĩra nene mũno andũ mathũkĩtie mazingira. Kuma rĩrĩa tuokire handũ haha tũkĩnyitana nĩgetha tũrute wĩra ũyũ wa tree nursery, tiga nĩ mathĩna mamwe na mamwe nĩ tuonete umithio wa wĩra ũyũ. Arĩa magũraga mĩũngũrwa ĩyo nĩ andũ kĩũmbe na ikundi cia gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Wagi wa njĩra cia kwenderia thirikari na ngarama nene ya kũmĩkũria arĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩmagũmĩire. Nĩ twagĩte agũri mũno rĩu ũngĩrora mĩtĩ ĩno ĩ haha mĩtĩ ĩno nĩ mĩnene mũno na thaa ici ĩbatiĩ gũkorwo ĩ mĩendie ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ haha no rĩu nĩ twambĩtie kũmĩrũgamia nĩgetha customer agĩũka mũtĩ ũcio wathi mũgũnda nĩ ũkũnyita na njĩra njega. Haha tũrĩ rĩu thaa ici tũtirĩ na itangi koguo tũitagĩrĩria maĩ na ngerikani na tũgaitĩrĩria maĩ na bucket. Mendekithĩtie thirikari ĩhotithie rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS kũgũraga mĩũngũrwa ya mĩtĩ kuma kũrĩ ikundi cia mũingĩ hatarĩ mũtaratara mũritũ nĩguo itanya rĩa kũhanda mĩtĩ birioni 15 rĩkinyanĩre. Thirikari ya Nyandarua County mũkĩamba kũgũra mĩtĩ gũragai nginya gũkũ support andũ aya thĩ mũtũ support na nĩ tũgũkena. Mĩtĩ ya kĩndũire nĩ ĩgwetetwo gũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene ta gũthondeka ndawa, gũtheria njũĩ na kũgacĩrithia rĩera, atumia magĩtarwo kũingĩra ikundi-inĩ ta icio nĩguo makona ũboco. Tuge atumia nĩ mabatiĩ kwĩrutĩra na kuonania ũtumia wao nĩgetha makahota kũrera ciana tondũ thikũ ici wĩra nĩ wagĩte. Mbeũ njĩthĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ maugĩte no meyandĩke wĩra kũhĩtũkĩra ikundi cia ũhandi wa mĩtĩ ĩngĩtuĩka ya kũgũragwo kaingĩ na ũguo gũthara aingĩ kuma kĩgera-inĩ gĩa gũthinĩkanio nĩ ũmaramari. No tũhoe ayuthi arĩa mwĩna kũu nja aya arĩa mũrauga atĩ gũtirĩ na mawĩra rekei ndĩmwĩre mawĩra nĩ maingĩ na harĩ ũndũ mũngĩkũria na mũhote gũteithia na mũgarũre mĩtũrĩre yanyu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.